Family imwe kuma itura-ini ria Maziwa ikurara igithugunwo ni heho thutha wa nyumba yao kumudio mwaki ni andu matoikaine utuku wa gukia umuthi. Gukiririo ni hiu na matarimbo makihura nyumba, na riria tumire ni tugeririe guthi borithi, gutire borithi tuheire ugitiri na twageria kumeta tondu nie no nguthiete kuona nduthi ndatiga gukimomorwo dinona mututeithia. Kuringana na family ino, mugunda uyu wa eka imwe niguo maragucaniria ikiuga marekwira watho uria uhuthikite kumahamurithia waya gukorwo utari wa ma. Kotoda irauga ati ni matuhete kotoda na marehire iyo tondu ni maramenya gukuroka gukorwo kwi weekend hatiri handu tungihota guthie. Makiuga ati ni twandikirwo ati ni igoti tume haha no iguo marehire iyo tondu ni maramenya weekend ni yakuhiriria hati handu tukuhota guthie kumenya niki kirathie na mbere. Maugite mageria ma gwetha uteithio kuma kuri ceceni ya borithi ya Kiamumbi matinagia na umithio thutha wa kwirwo itura riri ritire rungu rwa maabitha aya. Nyanake icio cingirire mucii ucio mathaini ma thaa 9 na gucina nyumba ici ona thengia wa mageria mahene kuhoria mwaki ucio kwaga gukinyanira. No riu cira uyu wa mugunda uyu utire cira uthietwo igoti-ini, ucire cira uyu urehetwo ofici itu. Aria maroka ofici itu ni aya complain aya ene mugunda nio maroka kuribota gwe cibu ati kwina andu mareheirwo rihana na irwa riri riarehetwo mweri 7. Guka wa LFC Njung'e niwe urerikana wendetie mugunda uyu kuri Muriu uria uhurukite ona gutuika mugunda ucio taito ndiakoretwo yauma na ritwa ria Muriu. Handu-ini ha Inooro TV, Njeta Theuri wa Mbogo.